Itemi-inĩ rĩa gũkinyaniria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ AKENYA, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kuoya mwerekera mwerũ wa kwambĩrĩria mũbango wa SHIF ithenya-inĩ rĩa mũtaratara wa NHIF, mũbango ũrĩa kũringana na ministry ũtanyĩtwo kũhũthia motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan NAKHUMICHA atheretie mũbango ũyũ ũgũteithĩrĩria AKENYA aikĩro ciothe kwamũkĩra motungata ma ũrigiti gũtarĩ mũthutũkanio, kuona mũkenya wothe nĩ egũkorwo agĩtema itemi marĩhi-inĩ ma mũbango ũyũ mwerũ. We are going to even rebrand. We don't want the ghosts of NHIF to keep haunting SHA. It's like when you have a leaking bucket, you cannot keep putting water into it. You buy a new bucket. Mũbango ũyũ ũgũkorwo ũkĩiyũria ithenya rĩa kandi ya kwamũkĩra motungata ma ũrigiti ya NHIF, NAKHUMICHA akiuga ministry nĩ yarĩire mĩtaratara yothe ya gũtigĩrĩra mũbango ũyũ mwerũ nĩ wakinyanĩria matanya ma gũtungatĩra mũingĩ. You know, insurance works on the principle of pooling risk. And that's why we are saying it is mandatory for all Kenyans, so that we pool our risk together. Rather than have a few who today, when you get diagnosed with cancer, is when now you pay your premium for 2 years. Upon the child attaining the age of 7 years, a parent or a guardian shall present the child at a designated service point for the purposes of obtaining the child's biometric data. KIUMIA kĩhĩtũku acirithania atatũ igoti-inĩ rĩa gũcokia ciira RIKO nĩ mareganire na kũrũgamio kwa mũbango ũcio na makĩhinyĩrĩria kũrũgamio kwa mamwe ma mawatho macio no gũcũngĩrĩrie AKENYA gũkorwo ũgwati-inĩ wa kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. NHIF was not digitized, so it was easy for pilferage, it was easy for leakages of revenue, it was easy even for people to game the system, to the extent that one person gets amputated the same leg at the same point 3 times. All assets and liabilities of NHIF shall move to Social Health Authority. Ona gũkĩrĩ ũguo mũkenya arĩbataranagia kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana kĩa mũigana wa mbeca iria onaga, ministry ĩkiuga mũkenya wothe ũkoretwo mũbango-inĩ wa NHIF ndegũbatara kwĩyandĩkithia werũ mũtaratara-inĩ ũyũ. NHIF has been leaking. I am aware the confidence levels of Kenyans are low on NHIF, but I'm putting my neck out on this one, that they trust that a Social Health Authority is going to take care of them. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.